kuhura mĩriũngo gũgĩkorwo ĩkĩgwa kana kũgĩa mũtino na kũgwa kũrerĩkana maabitha aya mararĩ mĩhang'o-inĩ yao ya mĩriũngo rĩrĩa ndege mũthemba wa helicopter ĩrĩa marakĩrĩ nayo yatuĩkire kana marahũthagĩra ĩragũire mwena wa Lamu. Nĩ ũhoro ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mwaria wa rũhonge rwa mbirarũ Brigadier Zipporah Kioko ũrĩa ugĩte atĩ mĩriũngo ĩno ya kũhamũrithia mitoi cia Al-Shabab kuma na makĩria mũtitũ-inĩ wa Boni. Tũgakĩendithĩria ona bamĩrĩ cia acio maragĩkorirwo magĩkua, tũgakĩmendithĩria thayũ oro ũndũ ũmwe na bũrũri wĩ wothe kuona atĩ nĩwakĩũrwo nĩ njamba cia ita. Tũgĩtigane na riboti ĩyo tũkĩrongoreria ĩngĩ, na nĩ atĩ rũhonge rwa Communication Authority of Kenya nĩruo CAK nĩrwamũrĩte Christopher Wambua arĩ ta mũrũgamĩrĩri wa ihinda, na nĩ thutha wa gũkorwo makĩrũgamia wĩra kwa ihinda ũrĩa ũrakĩrĩ mũrũgamĩrĩri mũnene Ezra